makanitha kodo na kodo twambĩrĩirie kũrĩa Kinangofu ndũnyũ njerũ na nĩtũkũrĩte mũno na Kinangofu nĩ kwega na nĩndakena nĩ gũcemania na governor wakwa gũkũ kwanyu ũmũthĩ gũkũ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio governor Badilisha kũu nĩkuo ndambĩrĩirie na wĩra wa Ngai nĩ ũgĩthiĩte ũkũrĩte kuo nĩkuo macukuru marĩ nĩkuo children's home irĩ rĩu na nĩtũrahingũrire dining kũrĩa weekend ĩno kũrĩa mairo 4 twana igongona inene mũno niĩ ndirarĩ kuo Nyahururu na tũracoka tũrakĩhingũra irathi iria twakĩte nĩ ũndũ wa junior secondary kũrĩa Geo Educational Center tũkũrarĩ na magongona macio manene ũguo rĩu kũrĩa kũngĩ tũkĩrĩ kũrĩa Muiga nakuo tukenete muno weekend ino tondu turahotire gutobora mai tuire twirigagĩria tondu ciana nĩ ithumbũkĩte muno rĩu twina mai kũu ũguo na kama ũndũ ũrĩa ũrangenia muno rĩ maũndũ ma mothe marekekaga itarĩ kuo niĩ ndĩ mabũrũri ma nanja tondu rĩu ũngĩenda kũmenya kana wĩra nĩ ũrathiĩ wega ũrĩa wekagwo rĩrĩa ũtarĩ kuo ucio nĩguo wonanagia kana wĩra nĩ ũrathiĩ wega koguo nĩ ndĩ mũndũ mũkenu muno tukere kũndũ guothe bũrũri wothe Marsabit Turkana kuturukana na kuone ndambĩrĩirie gũthiĩ kũheana irio nĩ ũndũ January ũguo tondu andũ nĩ ahũtu mũno kũu na kũu ndũnyũ njerũ nakuo tũgĩthiĩ kũrĩa atumia arĩa ndigwa tũteithagia ũhoro wa tukama empowerment tukamahe ng'ombe na ngũkũ kũu ũguo na nĩ magĩkũrĩte wega mũno tondu kanitha nĩ wega ĩtuĩke relevant mũndũ angĩenda kũmũteithia kũnyita itemi tondu wa wĩra mwega mũraruta wa Ngai tondu njĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akoragwo agĩteithia nĩguo mũndũ angĩenda kwaria na inyuĩ aheane kĩndũ tware agĩka atĩ thengiũ mũno Kamau na ũhoro ũcio nĩguo ũtũmĩte tũkinya hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ Kamau tondu rĩrĩa mwĩroreri twacemania nake ta gũkũ kwa Inooro kũrĩ mendaga kũmenya ũrĩa mangĩtũteithia na namba ĩmwe nĩ ĩrĩa mangĩnginyĩra nayo nĩ 0743 608 674 namba ĩyo nĩyo mwĩroreri angĩnginyĩra nayo 0743 608 674 mĩcokere ũrĩa ĩngĩ 0743 608 674 na mũndũ angĩhũra namba ĩyo na andũ nĩ mahũraga ta rĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha ngĩkinya wabici ndakorire mũtumia ũgwĩtwo Grace akinyire mbere yakwa harĩa kahũa wendani na nguo nyingĩ mũno cia gũtwarĩra ciana cia ndigwa nguo thaka njega biũ akiuga nĩ ndakũigua kũrĩa na koguo andũ nĩ matũiguaga na magatũteithia na nĩ ngwĩrire ũhoro wa James Kimani wa Gĩtaũ nake ũcio atũiguĩrĩire o haha na rĩu koguo namba ĩyo nĩ njega na kũrĩa mtandao-inĩ nakuo niĩ njũĩkaine na marĩtwa makwa mothe ndiũĩ kwĩhitha Kamau ũngĩthiĩ mtandao-inĩ Bishop David Munyere Thagana kana nĩ Facebook kana nĩ YouTube ũngĩthiĩ nĩ ũkuona na tureka marĩtwa no Bishop David Munyere Thagana ciothe nginya Instagram ciothe no guo njitagwo na Twitter ciothe rĩu koguo mũndũ angĩigua biũ nĩ akwenda gũteithania na ithuĩ na nĩ wega anjarĩrie na nĩngĩrĩ nginya website ya davidthagana.com good ndakũrigwo tondu no kũre mũndũ ugaga atĩrĩ na niĩ nguo cihaha irio cihaha no ngwenda kũheana no tondu ndingĩhota kuma mũciĩ na mũtu bada rĩmwe thiĩ nginya Turukana rĩ ndiota kuma na bada rĩmwe ya mũtu thiĩ nginya Kĩeni no ingĩtwarĩra no ngĩ ciona ngari ĩmwe citwarĩrwo na nĩ wagĩkaga nĩ namba ĩyo watũhe na nĩ ngenaga mũno Kamau tondu hĩndĩ atwaria gũkũ ũguo andũ aingĩ arĩa matũthikagĩrĩria nĩo mokaga kũrũgama na ithuĩ ndaririkan ndathi gũkũ ĩrĩa twĩrĩga andũ arĩa matũiguire haha mokire kũrĩa Tumaini Children's Home makĩrehe ciana irio nyingĩ mũno makĩria na mwĩroreri ũmwe Massachusetts wĩtagwo Nancy Mũirũrĩ nake agĩtũigua tũrĩ o nawe haha hĩndĩ ĩmwe augĩte atĩ nĩ ũrĩ mombera ici andũ arĩa mũrutaga wĩra nao gũkũ mũthiĩ Children's Home ũmwe akiuga ĩra Kamau ndakanandige na ningĩ mwena tondũ Kamau nĩ very busy we amba ũtũmage ũteithio waku kamũira kĩte atĩa ebangĩte Nancy Mũirũrĩ ndarĩ atiga gũsupport kuma hĩndĩ ĩyo agĩgwetagĩrĩra rĩrĩa mwayũka nake thengi nĩ tũrĩũka na thengi mũno Bishop David Munyere Thagana ndĩritwa ihũra my colleague Geithĩka nĩ andũmĩra gatheti-inĩ ya Sunday gatheti ya Sunday Standard nĩyo yandĩkĩte why Mount Kenya region is ditching
launching Christianity no waririkana tugethie breaking go kwirete undu ucio guko kwanyu gikoyo-ine ni kuroneka andu ta marora kanitha niguo niki hihi Kamau ucio ni undu twikirite ihoru muno tatongoria tondu uhoro wa andu kuma kanitha-ini ni ugwati munene muno hari mugikuyu na ni ugwati munene muno tondu kou mweko yangienda gutucokia ni kuo twaumite mbere maithe maitu na maguka maitu na aria angi othe kou ni kuo twaumite mbere na twaumite tondu hari maundu takiganagira kuo nikio giatumire tuike a Kristiano na nikio giatumire twamukire horo wa Kristiano niguo uhoro wa mafio uria ingienda andu a nyumba itu mamenye kuria guothe mari ni ati uhoro wa gwitikia Ngai utwaranaga no thii wa na mbere na tondu utheri uhoro wa gwitikia Ngai ni utheri na kiugo kia Ngai kiugaga ni utheri thiini wa Mathayo ungithoma Mathayo 5:7 ni utheri gwitikia Ngai no horo wa uhonokio na ukristiano utwaranaga no utheri kwaga gwitikia Ngai Kamau gutwaranaga na nduma korwo no tucokega history in hanini na nditwa ihura ni muthomi ni njui ni akunyita horo mukono ni ati ungithi hari alliance ukora thukuru iria njega ciokanirie no horo uyu mwega wa Ngai hau no ukora thibitari njega ya mahindi yokanirie no horo uyu mwega wa Ngai haria waingiriire hau no ukora thibitari njega ya maitho haria hainganireire na no horo uyu mwega wa Ngai wathii kuria gwitu tumutumu ukore thukuru iria njega na ngandu na tumutumu na icio ingi na thibitari na maundu macio mothe magukuria hau neho mari na mokanirie no horo wa gwitikia Ngai uhoro uria mwega ungithie kuria ndathomagira university Maseno ukuri uhoro wa Ngai wokire ukore ya Maseno thukuru ya Maseno na mathibitari na maundu maria mangi mothe haria hothe uhoro wa Ngai watonyeire hakoragwo mbere ya kuria kungi guothe ona korwo wathii ukiroraga bururi wega no rore wega macio na maundu makiri kuo factual koguo kinyume no haria uhoro wa Ngai utakinyire kana haria atire withiwe Bishop Munyere ni ithuĩ tũraũtwara taturukana tondu kuri kundu ithuĩ nginya 2004 Kamau ni ithuĩ matioi uhoro uyu 2004 gicagi gitagwa Katman kuria Rũndua 85 kilometers ni ndari mundu wa mbere guthii kugweta uhoro wa Ngai kuu ndamoria kana moe Jesu makanjira no njuririe cibuno wigaga register ya andu aitura andorere register ine kana he mundu wetagwo Jesu tondu matire maigua na kuma hau uguo andu acio me thutha-ini 2004 mweri wa 10 menjaga jaga onthe nginya ngimariria uguo ndiramba kuhinga maitho tondu ndimenyerete kuona jaga nyingi uguo kwanja cia athuri na atumia na ciana athuri macoka maikarira tutagwo kicorong ne jaga riu ni ndirahunjia ndorete iguru uguo tondu ndimenyerete uguo ni kundu gutari gwakinya uhoro uguo nduma no thii wa na mbere getha tukinye kuu twakwamire maita ta matandatu na hindi no ndahuthagira ngari yore urari mubunge wa kuturuka na central itagwo honorable John Rodepenakara niwe uranyonia njira na niwe turathie nake gucaria andu acio icagi-ini icio na turakwa maita matandatu gutire Ngai gutire bara uthii wa na mbere ni utwaranaga na gwitikia na no ngirora bururi wothe niguo hana na kuria kungi guothe uguo njira andu aitu kuria kirima-ini ati tungiciria uhoro wa kwambiria gucoka na thutha kuria twaumite no tukorwo tugicoka nduma-ini na tungiciria kurikira makiria thiini wa uhoro wa Ngai na gusupport kanitha no tukorwo tugithie na mbere makiria na tuhote gukuria muno makiria mwena uyu ungi naguo njire ahunjia tani na aria angi turakihunjia kuu na aria twaragia rũthiomi rũrũ ni twina wira muritu wa kugeria gutua kanitha relevant ni kina Gikuyu kumiheriri riri naguo muingi riri naguo muingi gutuma ihote kwariria maundu maria marahutia mundu marahutia mundu umuthi tondu relevance ingiaga kanitha ingituika ati irario horo wa na kuria iguru tu no ndirahutia maguku thi tugaga ati no ikorwo iri na a lot of heavenly good but other nothing useful koguo tugithii na mbere kwaria mana iguru
ona maguku thi ona maguku thi mathombocanio ku no muhaka tuthombocanie tondu andu mangithii na mbere kuhunjirio kihunjio kiria twahunjirio ithuĩ rĩrĩa twahonokaga Kamau 8s na kuu uguo no moreta uguo marora kuria kĩrĩma-inĩ tondu ithuĩ twahunjagĩrio tugacoka tukerwo tweragwo maundu ma gũkũ thĩ nĩ maguku makuria iguru na iguru tugacoka nitwathomithĩtio karwĩmbo kainaga ngũmbũka nyume thĩ no njikare rĩera-inĩ magegania mekwo thĩ matarĩ meku rĩu ithuĩ twakĩũmbũkaga tũgaikara rĩera-inĩ tugicoka gũkũ thĩ wainũka ũgakora nyũmba gũtirĩ gĩa kũrĩa githe no ũrĩrĩa ũrĩ o gũkũ thĩ ũgacoka ũgakora ũngĩ nake nĩ ahingĩirwo nyũmba kumbe no arĩbatara arĩhe mwene nyũmba tondũ mwene ndanombũka ndanaikara na kũrĩa rĩera-inĩ Kamau arata gĩcagi gitũ aingĩ nĩ maregire thukuru magĩikara rĩera-inĩ anamwe twahonokire nao makĩrega thukuru makĩrega gũthoma tondũ thukuru nĩ ya gũkũ thĩ na gĩthomo nĩ gĩa gũkũ thĩ magĩikara kũu rĩera-inĩ amwe ao mũthĩ ndĩmandĩkĩte kũrĩithia na gũkũ Nyahururu na kũrora mũgũnda na kũu Nyahururu tondũ maikarire rĩera-inĩ ndakĩenda ĩyo nĩyo ndĩreta relevance atĩ no nginya tũ address kana maũndũ marĩa marĩ ma gũkũ marĩa mahutagia mũndũ ambĩtwo ena meciria ena mwĩrĩ ena ngoro na tũngĩtuĩka tũkũrora maũndũ ma ngoro tu ma na igũrũ no tũkorwo tutete point na utajio ũrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ gũcokia andũ wa mbere nĩ tũrathomithia andũ no nginya matuĩke andũ a kũ-invest na go-save na nĩkĩo twahingũrire GOA Sacco nĩgetha andũ magacebaga nĩgetha makehĩkĩra maũndũ thĩinĩ wa GOA Sacco no ũcave mbeca ciaku no ũhoe mbeca iria ũkwenda no ũkũrie na wĩkũrie nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ irathiĩ kũgimara tũcirehage hamwe tũgacithomithia ũndũire tũgacithomithia ũkristo tondũ bado no agĩkũyũ na no tũrenda mamenye na kũrĩa maumĩte tondũ nake mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa culture no akorwo arĩ spoiled koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere tũkĩbalancaga ũguo nĩguo tũreka kwa GOA na nĩ tũrona umithio haya good thank you mũno studio twĩna Bishop David Munyere Thagana kuma kanitha wa GOA mwena ũrĩa ũngĩ naguo mahoya no marathi na mbere kuharĩrio kana kubangwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium na ndĩrona mũtumia wa President First Lady Rachel Ruto nĩ arĩkĩtie gũkinya mahoya-inĩ maya ma bũrũri marĩa maharĩrio kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium mbica ici mwĩroreri ũrona nĩ cia First Lady kana mũtumia wa President nĩwe Her Excellency Rachel Ruto arĩ kũrĩa kĩharo-inĩ ũguo nĩ kuga ihinda-inĩ o rĩothe onake President na hihi ona Deputy President maya kũnyitanĩra na Kenya mahoya-inĩ maya na ithuĩ gũkũ studio tũraria ũhoro wa bata wa mahoya kũrĩ bũrũri ndeto iria tũracira mũno na Bishop David Munyere Thagana kuma kanitha wa GOA na nĩ ndĩrona andũ makĩnjĩra Bishop gũcokeria ngatho nĩ ũraria no karia ũrĩ na ũgĩ mũingĩ tũrore atĩrĩrĩ hihi ciĩko cia ahunjia mĩgendere ya ahunjia mĩarĩrie ya ahunjia ciugo ciao no cikorwo nĩ iria ingatandũ kanitha tondũ ahunjia nĩ andũ Kamau na no meke maũndũ ma ũmũndũ tondũ nĩ andũ no ũguo tiguo kwagĩrĩire tondũ tũkĩagĩrĩire gũkorwo tũrĩ andũ maratuĩka ũtheri na ciĩko citũ ibatiĩ gũkorwo irĩ ihunjio ona cio kũrĩ andũ koguo mũhunjia angĩkorwo hihi nĩ araria maũndũ matarĩ mega hau no hakorwo hakĩingata andũ na nĩ tũikaraga tũgĩteithanagia twacemania tũgakĩrana ũngĩigua handũ mũhunjia arĩtie kaũndũ na wĩigue kaũndũ kau ti kega nĩ tũteithanagia na ciĩko ningĩ ũndũ ũngĩ ũngĩingata andũ mũno Kamau nĩ hau waigua ndakwĩra ũhoro wa gũtuĩka so heavenly minded that we have no other good ũngĩkorwo ciana ciakwa ta mũhunjia nĩcio iraingatwo thukuru Kamau ciana ciakwa ta mũhunjia nĩcio itarathoma kana nĩcio itathiaga thibitarĩ na maũndũ mangĩ ta macio
ta macio guo no wage ku influence ya ria leu andu no marigo atiriri mundu uyu tondu ni agithiagire iguru agitutiga guku na ithu turagiika ni maundu ma guku tutikwenda uhoro ucio haya hau no hathi uguo good lile aikaraga Eldoret arajira wali mwalimu wake wa CRE kuri Akarima Girls class of 1994 ni akugeithia Lily from Eldoret geithike turageithio ciuma kuraihuwe ciuma kura bururi wa Germany na turageithio ni Sophie from Germany ajira Kamau say hi to Bishop David Munyere Thagana. Kamau Sophie ne mwiroreri wa kujorua. Thengio. Na Sophie damu menya irio guku na ni thengio ntu amukira ngeithi. Na ni atutaithetie muno nake. Na riu koguo ni wega na warutu akwa acio maratuma ngeithi. Ne wera wa arimu ni mwega Kamau. Ni mwega tiga no hara itangiahotire kunyitaniria no hunjia. Ndingiathorire guikaranga. Ni raigwa riu tocio aratwirorera ari na kuu. Na ni araririkana ni twathomire. Rĩrĩa ndathire kũrĩa America mũrutwo mwe ndathomithagia wĩtagwo Naomi arona mitandao-inĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa mitandao ndĩ mũndũ wa Facebook kwĩrire Bishop David Munyere Thagana Facebook na nĩ njugaga kũrĩa ndathiĩ ona ũmũthĩ andũ nĩ moĩ twĩ nawe gũkũ rĩu Naomi arakĩona arandũmĩra ka message haranjĩra mwarimũ ndũgoke Georgia wĩinũke tũtonanĩte na niĩ ndĩrakĩbanga ũguo na tũrakĩonana Naomi akonyita ũgeni wega akaruga irio cia Mũkenya ageta andũ othe mamenye mwarimu guku na no kaigua ni mundu mukenu muno ni undu wa gucemania na mwarimu koguo ona arutwo ari angi othe tukoragwo tuthomithitie na kuo uguo tutura tunyitithanitio ni uhoro wa gukorwo ni twa Ngai ni atuhuthirire gwaka muthingi mwega na nikio waigua na hau tukwaritie kabere ni wega ciana citu nacio tucirere thiini wa muthingi wa kiugo kia Ngai ona nginya ta iria iragimara nigetha itige gutahwo ni acio maracokia na thutha tondu wira wa kolera ciana na njira ya Ngai ni uri maciaro. Good, thank you muno. Bishop Thagana is talking about important issues of life. I'm connecting well with him. Niarathuna adoige. Thank you Kamau na good day ni message twatumirwo na riu Bishop gwenda ukiugia horo nigetha njoke kuria kiharu-ini kia Nyayo jarie na mwandiki witu gwitwa Weru wa Nyambura aiko eno ndukwenda kwira andu aya aitu hitana kuria wina ndagika tegire uguo cia kumera na thank you muno na tondu ngwetaga no goka nduri wa nderia niguo rimwe na nini ngucerithagiria wewe mundu wa matha thank you naga thina acaro koragwo kinyete goko nginya ngauga he Bishop muthe okatene koguo ngaucokeria ngatho cia mwanya kumaria ndakumenyire ndie nda kwira uke guku gwitu kaguka ngethengi muno ni ngena niwe thengi muno Kamau na ni ngena muno makiria ni undu wa kamweke ga kwaria na muingi undu uri ngienda kwira muthikiriria muthenya wa umuthi ni ati kwina mwihoko ni mahoro wa mani ati maundu ni maritu muno thiini wa bururi witu kwina moritu maingi mamikarire mabesha no tondu ni turathi kuhoya muthenya wa umuthi na no tukore tukihoya Ngai ni agutuigua na Ngai ni agutucokeria mahoya maitu koguo tuthii na mbere kuhoya na tuthii na mbere kugia na mwihoko maundu ni mekwagira undu uria ungi ingienda kwira muthikiriria ni ati ndukanakue ngoro ni gwika wega thii na mbere gwika wega ona riria maundu mataroneka ta mari na njira iria mari nayo ndauga uguo tondu mweri 3 mweri utwerekeire wa gatatu ni ngaheo ngerenwa ya gukorwo ndi ambassador wa peace thiini wa bururi witu na ngerenwa eno itagwo Daya Award na ni ndirathurirwo kuheo ngerenwa ya Daya Award thiini wa mweri 3 wa gatatu na ucio ni undu itangicireirie ati hari mamilioni maria mari bururi witu ati Bishop Munyere niwe ukuheo kiheo kiu na riu ni kiheo kiri kinene muno na giukite na njira nene muno koguo njuge maundu maria njikaga riria ndoka kwaria uhoro wa thayo hatwe nawe Kamau ndiekaga nigetha mundu akandirikana kana akanjika undu no Ngai ni onaga na aiguaga riu aroririo guo arona tutongoragia andu horo wa thayo arona tutwike recognized koguo ni ngumereria muthikiriria muthenya wa muthi ona ore wothe wikaga ndukanakuwe ngoro thii na mbere gwika wega ona korwo andu hino moneketa mataro no uria ureka thii na mbere na gwika wega na iguru ria mothe turi muthenya wa mahoya tuhoe Ngai na tuthii na mbere kuhoya Ngai na gwitikia na ciugo iria iratongoria mahoya muthenya wa umuthi thiini wa ibuku wa maundu ma matuku ma tene wa keri 7 mweri wa 14 ati andu akwa
mangĩkenyihia magarũrũke na mahoe manjĩte nĩ ngaigua icio nĩcio ciugo iria atongoria koguo tumenye Ngai nĩ agũtũigua na nĩ agũtwĩka wega. Thank you muno. Asante Reverend George Gwadaro wa ABC Church Kiawarigi Karatina ajira kamogethia Bishop Thagana murata wako ni ndwera mwega arutaga goko ona nja ya bururi ni ndungata ya kirathimo na ungi wa mucofi arenda tirire Bishop na mbere omucokerere na mbere tondu no akona kindu agenda guikiria uteithio agenda kurehe tondu wa ciana icio utureragira. Thank you muno na ni thank you ni Reverend George Gwadaro ni ndamukira ngeithi na aria giothe matumite ngeithi. Namba area unginginyira nayo ni 0743 608 674 0743 608 674 na beo ni unginginyira nayo na no unginyire mitandao-ini Bishop David Munyere Thagana kuria kwa Facebook na YouTube ona ungithi kwa YouTube uguo subscribe no urinyitaga ukamenya kuria ndi na ugisubscribe kuguo no hotaye kuona kuria ndirathie na tugakoragwo twi hamwe nawe na koguo ni thengi muno ni gucokia ngatho muno ni andu aria othe matunyitagirira aria me thiini wa Germany ta Sophie aria mari thiini wa America ta Nancy Muirure na Naomi na James na aria giothe aria othe matumagira ona gututumira message iria mututumagira kuga muthi twamuthikiriria mwena kama wa kangethe na ni mwatwariria wega nitukenaga muno tondu ungikiaria haha na nduthikiririo ni mundu kana wage kuigua no urigwo kweli kana uri okugaga uguo ni thengi muthikiriria witu na mutwiroreri Ngai witu akurathime muno na Ngai witu agwike wega na no turiona na hindi ingi. Asante thengi muno Bishop David Munyere Thagana kuma kanitha wa GOA ndaguthikiriria na nithikiriria ingi ni njoyaga kirikane uri mwega thoma nithikagiria nyimbo cia kugoca Ngai ndorete maundu ngarora ngona kaba mwena wa kanitha mundu gwitwa wa Nyambura ni ndoka kuri we ndika ni uhoire ukujirete ni uretha handu gakona-ini handu ungihoera wa Nyambura ni uhoire na wahoera ki Thank you muno kama waka ngeze ihoete ihoya ria mbere ria ugima mwega wa mwiri riu ria twatigia ni ria ihinda iraya guku thi riria kwendete kwambiriria riria ene igongona makinyire tuga twambe tugutuke haha nigetha tutaririe guthikiriria na mwiroreri wa iNooroTVLive na hau kabere tuonete magongona maya ma mahoya magitongorio ni President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua no riri ria muthenya wa umuthi ribangitwo ni ofisi ya mutumia wa President Rachel Ruto na ofisi ya munini wa President Rigathi Gachagua mutumia wake ni Dorcas wa Rigathi na othe ni marikite gukinya kiharo-ini giki ndirona Dorcas wa Rigathi Rachel Ruto munene wa watho Justin Muturi na kuringana na mutaratara wa uria itaibangitwo urikana tukirathi-ini kio memerekia he unit etagwo ya protocol uguo ndarora uria itaibangitwo haria na uria First Lady ikarite uria mutumia wa Deputy President aikarite dalili ciothe ironania ati President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni megukorwo igongona-ini riri na twaria na amwe aria marari tabarira maratutariria ati kiria twetereire kahinda-ini gaka tondu maundu mothe ni marire ni atongoria acio eri maingire na wona maingira hatari nganja igongona riri no kwambiriria President William Ruto ari mwena wa Naikuru riria kwari na mahoya ma kuhoera bururi ni akorirwo akira a Kenya kuria guothe megukorwo mari o mundu oe mweke muthenya wa umuthi wa kuhoera bururi andu aria makinyite kiharo-ini kia Nyayo muthenya wa umuthi ni ndona mahetwo manifesto ya Kenya Kwanza iria yetagwo the plan hindi ya kumatha kura na andu marerwo ati muthenya wa umuthi iguru ria maundu mothe mubango ucio ni ugukorwo ukihoerwo nigetha tuonekana ni ugukorwo ugikinyanirio no muno makiria ritana riria rikoretwo rikiuma mwena wa Nyayo ni ati a Kenya othe gutekumakania ndini iria makoragwo makirumirira kana we mugatoreki kana we muisikei kana we mundu wa mai maingi kana we muithiramu aikorwo we mundu wa kurora kirima-ini andu othe marero muthenya wa umuthi ni muthenya wa kwambararia ngoro cia a Kenya othe na gwithaithanirira kuri mwene nyaga kuri Ngai kuringana na witikio waku no iguru ria mothe wona twarikia mahoya maya uria andu megwika kuma undu wa bata
angĩkorwo andũ nĩ mekũhoera mbura makinya marĩa megũtacũkio harĩ gũcokia riri wa marĩa tũrigicĩirie nĩmo megũkorwo marĩ ma bata. President William Ruto nĩ arĩkĩtie kũrugũria mũbango wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 arĩ mũtaratara wa gũkinyanĩria mũbango wa gũcenjia marĩa matũrigicĩirie. Angĩkorwo tũrahoera economy mũthenya wa ũmũthĩ makinya marĩa megũtacũkio makũnina ungumania gũthinga mĩanya ya kũrĩa mbeca cia Akenya ciũragĩra nĩrĩo rĩgũkorwo rĩrĩ ikinya rĩa bata. Angĩkorwo tũrahoera andũ mawaganu marĩa mekuo andũ kwĩyũraga tondũ ndona nĩ mũbango ũrĩ mahoya-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ tũgũtacũkia makinya ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mũno makĩria ũgima wa mwĩrĩ wa meciria na kũnina mathĩna marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria Akenya kwĩyũraga ta wagi wa mawĩra, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Akenya aingĩ maroiga atĩ macio no megũkorwo marĩ makinya ma bata marĩa megũtacũkio thutha wa mahoya maya, angĩkorwo mahoya maya nĩ megũkorwo marĩ na mũthingi. Megũbangĩtwo kwambĩrĩria thaa 2 ena igongona makinyire ithaa-inĩ rĩu rĩa thaa 2. Atongoria arĩa twĩrĩgĩrĩire makinya president na mũnini wake igongona rĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na ũguo nĩ kuga atĩ twĩna mũthenya mũraihu mbere itũ. Na tondũ mahoya maya marerwo nĩ ma bata tũgũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe, na igũrũ rĩa ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩona kana atongoria arĩa megũkorwo haha nĩ megũkorwo makĩra Akenya makinya marĩa megũtacũkia gũcokia bũrũri mũkaro igũrũ rĩa mahoya. Kamau wa Kang'ethe oya mwaro nĩgetha njoke gakora-inĩ karĩa gaitũ ndĩkie harĩa ndatigarire. Nĩma thengi oerwa Nyambura nĩ macoka hau gakona-inĩ kau gaitũ hau gakona gaitũ ka mahoya. Hau nĩho ithuĩ na ithuĩ andĩki a mohoro tũigĩtwo harĩa tũrahoera. Ũcio nĩ Wawerũ wa Nyambura, mwandĩki wa mohoro arĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa kwĩna mahoya ma bũrũri. Reke tũkinyie icio hau. Nĩ waigua nĩ mũthenya mũraihu, mahoya maya megũkorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya mũgima, na nokuo Bishop David Mũnyerethaga onake aguthũka thutha wa ndereti ĩrĩa tũkiuma nake rũcinĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji mena mugeni hena ũhoro. Mugeni ũrĩa mena Njoroge nĩ mũndũ mũkũmũmenya wona aingĩra na manjia kwaria tondũ nĩ agũkĩyuga. Etagwo Stanley Ngara, na Stanley Ngara nĩ mũteteri mũno wa maũndũ megwĩtwo ma ndũgũ, ndũgũ njagĩrĩru na ndũgũ cirĩ na wĩigĩrĩrĩki. Nĩyo ndereti ĩrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji egũkorwo nayo ya gũtiriha tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire Omes. Interested in learning the Kikuyu language and culture?